Ile Kiambu hindi ngi nathiaga Nazareth ciona kirori kinene kiandikitwo kanitha waku ndauga hakuhi kurugama mwahunjagia no murahunjia no turahunjia na riu no akimenya tutiragika micemanio ya outdoor meetings nikio twagurite ngari icio bathi lori na nigetha tukihote gwika evangelism tucitaga outdoor meetings no riu ni turagicokeria Ngai ngatho ni tondu ni tugucokereria kwera gwatiriri gutire yuraga na ndiki niguo ni twaugite atiriri na mundu wothe angiririkana at one time this year bururi witu will go back to normal. Hallelujah. Na kuu nikuo twerekeire mashukuru maitu merekeire gucokwo makanitha-ini full time na maundu matiganite na biashara-ini na maundu matiganite. Ngai arogocwo kimageithie umaririkanie ritwa riaku na nigetha nyambe twambiririe. Nigukugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV. Hamaritwa makwa ni Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship kuria muci wa Kiambu. Ngai aromurathima ukihingura matu maku ma ngoro na ugitikira Roho Mutheru aguthomithie iguru wa kiugo giake kiria twina kio muthenya wa umuthi. Uhoro wa uraguri no rogi ti uhoro ati mweru no wari kuo nginya Bible-ini no tuone arogi maiganona mari Bible-ini na no tuone andu kani mategagwo maroho mao ni mategagwo ciana ciao biashara ciao na njira iria Ngai agutuora nto kiugo kia Ngai kiugite in every temptation that comes our way there is a remedy. Hari njira ya kume. Hallelujah. Tutanaingira guririkania uhoro wa Top Care Investment. Ngikuririkania uhinya click the share button ati thiini wa Facebook page yaku kuri na andu aingi muno marerorera kuri ngoma atitikithitie andu mirigo ona mirigo ya guoya tondu Bishop ni aranjira ona Elijah ni kura orire ona thutha wa Ngai gukorwo atumite mwaki ugacina ngoma iria ingi ciothe ni guoyohirio ni Jezebel akiura koguo kuri andu maguoyohetio matirogetwo no mareciria ni marogetwo makaguoyohio maundu mao makarugama nawe kuri mundu wanathie kwa murogi ni ndiro iriku weikirire tutaneruta hauri reke twambe tuthigwa Top Care Investment Limited ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi baru ni undu wa agenda 4 ya housing. Top Care Investment mokete ni undu wa kue na nigetha gutigirira ati ni wagia mugunda na haku na riria bururi ukahingwo ringi tondu ndukahingwo ri ugagikorwo na haku ha gukorwo gita haku na ciana ciaku mutikahingagirwo broti hindi ciothe sindio mugunda uyu muthiururukeirio ni rugiri rwa thitima ugakorwo wina caretaker 24 hours maini makajo na makahurwo jeki ni mai ma matangi barabara cia thiini ni igatemwo na igekirwo kagoto street lights na ginya ikahandwo miti na mahua oho kwina fire assembly na greenfield cia ciana guthakira na handu ha kuhuruka broti ni 795 795,000 magagwitio 50 na nigetha icio ingi ukariha kahora uria mukuiguithaniria ririkana marakurugamirira na rori ya mahiga nigetha ndukiage kuigwatia ati tukwambiriria muthingi waku ungiambiriria muthingi wa nyumba ndurugamaga na nikio marakwira atiriri warikie kuya broti ciao marikunengagira lori ya mahiga ya foundation ndirendo macerere Ruiru Greek Towers kana uhure thimu namba 0748 ndue namba eno he mundu wa ucio ungi urenda kugura broti 0748 10 30 09 0748 10 30 09. Top Care Investment mehani undu waku na niega kuririkania atiriri ungikagura broti itie title deed na tondu mbeca ndwathukumire muthenya umweri thiaga na mbere na gwika due diligence ukarora maundu mothe na Top Care ni hingitie maundu macio mothe ngakuririkania thia heagwo title ugeka search sindio na no tugutonga in Jesus name twina Bishop na nigetha atwire uhoro wa orogi na uraguri ni ndiciragia urogi ni ukoragwo kuo ni ndiciragia ni maundu ma ngano urogi ni ona ni ndiciragia wa mundu gwitwo wa Ngeci nginya ngithoma Bible ngikora in the Old Testament kana kirikaniro kiria gikuru na ngikora in the New Testament ni kwari andu makoragwo mari arogi na ange araguri tariu kwi handu Biblia yaritie uhoro wa mundu wetagwo Simon. Simon ni ari muraguri na ni amakitie muno andu tondu ni ekaga maundu matiganite na gutionekete na andu aingi ni mamuthiagira anene uguo niguo kiugo kigaikira anene ona nini ni mathia makamuthikiriria na ageka maundu matiganite no ni acokire akihonoka ni ndakena muno ni tondu wa kiugo wera muthikiriria na mwiroreri witu ati there is no qualification ona murogi ni ahonokaga na agatuika mundu mwega niguo
Uguo Simon ri ni aiguire kiugo kia hunjirio ni Filipo aigua kiugo kiu agitikira kugaruruka na itura riu ria turariri nyite itura riri na kieha itura ritari na gikeno maundu mothe macokete thi no kiugo kia Ngai kirauga ria murogi ucio agarurukire agitiga urogi wake na agitikira mwathani kiugo kia Ngai kirauga gikeno gigicoka itura. Haya kuri kiuria ndirenda gukuuria tondu kuri andu makoretwo magitheria maundu mamwe makauga atiriri ati gatakati ka muganga na muchawi abo tuthe andu acio muganga ni nini na muchawi ni nini? Murogi na muraguri kana niguo na Gikuyu tugaga atiriri muthamaki ni meri wa ngeci kuri uthamaki wa Ngai itiguo kuri uthamaki wa Ngai no uthamaki wa Ngai ri uri ndungata kuri archbishop my apostle you know my evangelist you know pastor Wadeli acio othe itiguo mena titles ciao kuri uthamaki wa nduma wa ngoma no anyitai no titles ciao ri no na icio wagweta muraguri murogi muchawi acio othe they are called na githungu maugaga they are agents of the devil. We are servants of God, they are agents or servants of the devil. So ndugatherie riri ndugatherie kana ubatithie ndugagerie ati gutheria kana ubatithie muganga no anyitai acha gutire maundu meri thiine wa thi gutire maundu ati muganga ni wa kuzuia muchawi ni wa kuroga all of them all very wira ni ucio koguo mundu wothe wanathie kwi muganga ama muchawi mundu wothe wanathie kwi muganga mundu wothe wanathie kuri murogi mundu wothe wanathie kuri muraguri mundu wothe wanathie kuri andu metagwo diviners kwirwo maundu mao mundu wothe wanathie guthomwo njara yake nigetha ataurirwo muturire mundu wothe wanathie gutaurirwo iguru wa nyota ici cietagwo nyota kana heavenly bodies mundu wothe wanathie akaheo nyoni to maundu macio mothe ni ngumuthomera Bible-ini mundu wothe wanathie gutaurirwo muturire wake na njira iria itagirire na ni aramenya wega ndathire kigongona-ini mundu wothe wanathie akana gake gagatwirwo mata kana gakohwo karurigi haha uguo kana gagakundikirwo kabungo haha kana mundu wothe wanathie agakarakarwo thakame igaitika hau uguo andu acio othe ni kuga at one point in life onokorwo ni mahonokire kuri handu maingirite urogi urogi uganga ucio wothe wauga na mundu ucio ni ari acama gucama tui twakwa ngoma. Jesus Christ. Nikio twira kanitha atiriri andu riri come the way you are ukore utari tiga kugeria gwithahurira na kuunja uka kanitha-ini uguo uhana uikare thi uthomithio kiugo nigiguthi gikiehutagia maundu macio mothe ya mari kanitha-ini na no marathie na mbere na guku riu aria mari kanitha-ini na no marathie ri itwiro riao ni inene muno na nikio urona muthenya wa umuthi ni tugite na kindu like donire TV imwe ndigukimwegweta guku thiini wa bururi ni mekite kindu gitagwo survey ya ni kugukoragwo andu aingi maki practice witchcraft and sorcery na maugire Kiambu County kuria hunjagia nio itongoretie na maugire ni tondu andu nginya aria menyitithanitie na mwathani andu abatithie ni marakoretwo makiruta na makiingira thiini wa maundu macio riu nikio riri no ni wega rimwe gutaurira andu atiriri niki kiratuma wone kwina ikuo nyingi cia ciana niki kiratuma wone kuri na maundu andu matindikiririo kwa ndwari itarakoragwo kuo niki kiratuma wone andu ni mahandu ha kugacira
nita kuhera marahera no nyende kumaririkania this life is not a punishment. Oh Lord. This life is not a punishment. God cannot be unjust. Ati akumbe wa ngeci akure guku we uthumbuke ati riu urari Githumo wira uraikuruka na ikuru uraikuruka Mombatha urauma Mombatha urathi Homa Bay County urauma ku urathi Garissa riu ururite nginya muico-ini ugaigua mundu ni oya mukanda eite. This life is not a punishment. Ndakiguri atiriri Bishop na kai urogi ucio kirutaga wira niki aiko ni gukirika ii urogi ucio rutaga wira niki toni ukoraga na to urogi tondu kuri andu magithiete maka upgrade murogi aka upgrade agatuika cult tena tweciragia atiriri wa ngeci murogi tukumukora na hia ta uria twauga twacoraga ngome na hia mugwanja murogi tukumukora ekirite gutambukirwo urogi uria wikuo thiko ici ri ni mundu wihumbite tani ona urekira oguo njikirite na no gakoraga ni murogi na ni murogi mukinyaniru riu uhoro wa uraguri no rogiri ti uria twawoyaga tene ati na meciria mau atiriri ati ukuingira kundu ukore nginya kundu kwina giko kundu kwina ndui kwina aca ni kwaumira maundu macio ougo auga ni mokire ma upgradeite ni tondu ariri ona kiugo kia Ngai kiugite ngoma riria agoka rimwe ni agoka ta muraika wa utheri wage gukorwo ati ni uramukurana to ma ni maundu mehithite na ndakwira twathoma tondu guthoma cigo igiri ithatu wa ngeci ni ukuona kiria kiohete andu ona no kiohe nginya bururi ona gukire muthamaki umwe wari muchawi na ari muganga na agiraga nginya nyoni guciuria uhoro tareke kuri atiriri ndirathomaga handu hake Bishop ngarora maundu maria andu maraririria thiini wa mitandao kuri mwanake akoragwo wina Instagram na ni maikiraga maundu maingi ngiona hindi yo maragiriria uhoro wa unduire makiaririria uhoro wigie airetu gukorwo makiruithio na makiuga amwe maheanaga wira wa uria thutha wao gwitikira nether is like a week ago thutha wao gwitikira gukorwo makigerera giko-ini kiuri ati thakame yao yaitikane yanyitanire na thakame ya cucu wao riu mathina mao magithira ngirigwa atiriri Kristiano na maundu ta mau no tondu thakame ya Jesu niyo yatuhono. You know what happens mundu gwitwa ngecire reke twambe tuiguanire haha gutire andu mari na background ya ugai kavira ciothe iria tuiguaga 42 or 43 thiini wa bururi witu gutire andu mari na foundation ya ugai tiga twareheirwo kiugo gia kumenya ni andu aria mari no menyo na mundu wothe uregaga umenyo mundu ucio ni akora uthikiririe tiga twareheirwo ri ithwe twarongoragia Ngai itari Ngai uria wama Ngai wa matuine tutiamui twamuhananagia na maundu maria manene tondu riri niguo ni oikaine ni Ngai munene murungu mwega ine Ngai wa Kirinyaga kirima kiu nikio kiuikaine ni kinene muno etigu twamuhananagia na indo icio nene no tutiramenya wega riri no niki no ni turaigua kiundu ni gukoragwo na Ngai na andu magietherera njira ya shortcut ri ni maugaga atiriri magia na maundu maritu makurituhirwo ni mirimu makurituhirwo niki ni maugaga atiriri now aciari aitu aria tungita our forefathers acio tugaga makomire maroho mao makomire ri ni tui uma makomire matoi Ngai no angikorwo ni mauthagira maroho macio moraguri na kiri na ni waita thakame wa munyitithania na thakame ya mundu toi Ngai ri wa cucu wanyu kana guka guo ri nikio rona muthenya wa umuthi anake aitugeria kumahoera airitu aitugeria kumahoera ni tondu ni metikira riri gucokio iundu-ini nditu hari kiugo kiugite atiriri that our traditions ni undu wa kumenyerera o traditions witu muno na tukaga kuhiga na kuhinguka maithori kiugo kia Ngai ni gikoretwo kiri of no effect ati ona wa oera family yo tondu ni aingiririe mirina kuria gutiri hingo ekarathimwo urauga ni mundu wendaga wa tariu nyonaga anake aitu tutindagirwo haha ati ine aruriri rwa Gikuyu urauga ni mundu wendaga kunyua njohi shati agakoma mutaro aragararwo ni mai ni kuohwo ohetwo gutiri mundu utangienda guikara kamuturire kega gutiri mundu utangienda gutwarithia kakari kega gutiri mundu utangienda guikara ti mundu wendaga ayo othe urona ati nie ni ndirahikanitie ni ndirateire mutumia ni ndiratwarire mutumia wakwa akarue na mau ti mundu thikwenda wa ngeci uthikiririe wega muno na mundu wothe uratwirorera athikiririe wega muno
ti mundu ungienda kuikia atumia eri atatu ana aturage ena thina ni kuohwo mohetwo na andu acio no mo tondu andu aitu aria atene matioi ngai wama no riria tukite tuhigite tanjira atiriri nigetha tukorwo tugikũrana hindi iyo kirikaniro gikuru ri ni nyonaga maundu mandikitwo muiritu anga ndagathi kanitha-ini na maundu make anga gutigakorwo atia kirikaniro gikuru giebutirio niki kirikaniro gikuru gitire kiehera wa ngeci na andu matuthikiririe muno ona Jesu akiaria ugire atiriri nie tiguka ndoka kunina watho wa mutha ona kana kunina kirikaniro ni guka ndoka gwikira hinya ucio ni Jesu raria ni guka ndoka gwikira hinya iguru wa maundu macio tondu ndwari hakiri cia mutha maundu mothe ma kirikaniro tondu mutha ni akiandikite ibuku rinene ri maundu macio matiari hakiri ciake ti guthia thiete cukuru na uthi thuku yathia oiguyo ari kirima-ini gia Sinai no anyitai ari kirima-ini kiu thiko 80 akiandika maundu macio mena Ngai we mwenyewe nginya maathani maria 10 uguo mundu ukirora kirikaniro gikuru maundu maingi maria meho ukumakora in the New Testament tayu ni twaria horo wa murogi ni ndagweta Acts of Apostles chapter 8 verses 8 from verses 8 ni kwari murogi wanyitite itura ria Samaria akarinyiteta go Simeon the sorcerer ni anyitite itura igima no kiugo kia Ngai riria giokire ri andu magithererekirwo magicokwo ni gikeno ungitura maundu-ini magu kaguo he kieha kiohaga mundu kieha ni soru kieha kiohaga mundu gitari gia guthereruka gitari kindu gitagwo the joy of the Lord gukenerera muturire uyu ugutura waragia horo wa andu makomire ugutura waragia andu magire kirigiriro magikoma nikio urona atiriri mundu akiuga atiriri thini wa family no itu ri ni twiyuragaga ni twiyuragaga thini wa family no itu ri ni ukoraga ni twiyitaga ni tondu na inyu ni mwetikirire kwarahura maroho mutagirire kwarahura kwanyu ni makomaga mafataire makome mundu athie na huruka onokorwo ari gukaguo onokorwo ari cifu ni areko ahuruke thayo na akire na ndakanoke kwaria tondu ariri tutiathagwo na tutuga controlwo ni maroho maguka na mababa maria makuire twambiririe na kirikaniro bishop nigetha njigurie kiuria kiu kingi tathoma riri thini wa ibuku ria Ezekiel ri kamuhari ga Ezekiel 13 ri kamuhari ga 17 hau ri na 10 reke twanjiririe kamuhari ga 18 nigetha tuhote kuhe andu kaundu keho Ezekiel chapter 13 verses 18 to 23 ibuku ria Ezekiel the 13 kamuhari ga 18 nginya 23 umere mwathani ekuga o kai atumia aria matumaga ithito cia gwikirwo marungo-ini mothe ma moko ona magathondeka itambaya ndaihu cia kuhumbira mitwe ya andu nigetha magwatie andu mari thina-ini magwatie andu mari thina-ini mugwiciria mwagwatia andu akwa ni mugwiteithia inyue ene ni munjambithitie mbere ya andu akwa mugiciria o ngudi ya mbari na tumigate o tunini muragithagia aria matagirirwo ni kuragwo na mukahonokia aria matagirire ni gutura muhenagiriria andu akwa nao makamwitikia nikio mwathani Ngai ekuga u ni thurite ithito icio cianyu iria mutegaga andu nacio o ta uria nyoni itegagwo ngucituanga ndicithengie marango-ini ma njara cianyu na ndekererie andu acio mwigwatitie o ta uria nyoni mugwatite o ta uria nyoni iregekagiririo ninge ngutembũranga itambaya icio cianyu na ndute andu akwa moko-ini manyu na mutigacoka kumegwatia hindi ingi na nimukamenya ati ni nie mwathani ni uguo hau ni hega ni waigua cigo iria wathomera andu
thomere ringi mathomere ringi ni ndinaigua tandanyita we mathomere ringi haya Ezekiel 13 kamuhari ga 18 ikuga atiriri umere mwathani Ngai ekuga u kai atumia aria mutumagira ithito cia gwikirwo murango-ini marango-ini mothe ma moko ona mugathondeka itambaya ndaihu cia kuhumbira mitwe ya andu nigetha mwigwatie andu mari muri thina-ini mugwiciria mwagwatia andu akwa ni mugwiteithia inyue ene ni munjambithitie mbere ya andu akwa mugiciria o ngundi ya mbare na tumigate tunini muragithagia aria matagirirwo ni gukorwo muragithagia aria matagirirwo ni kuragwo na mukahonokia aria matagirirwo ni gukorwo magitura muhenagiriria andu akwa nao makamwitikia nikio mwathani Ngai ekuga u ni thurite ithito icio cianyu iria mutegaga andu nacio o ta uria nyoni itegagwo ngucituanga ndicithengie marango-ini ma njara cianyu na ndekererie andu acio mwigwatitie o ta nyoni na ndimare uria irekagiririo ningi ngutembũranga itambaya icio cianyu na ndute andu akwa moko-ini manyu na mutigacoka kumagwata hindi ingi na nimukumenya ati ni nie mwathani ni wanyita kiugo kiu gwenda andu othe mathikiririe kiria kirituhiirie andu aingi muturire na ciana ciao ni kiugo kiu twathoma mundu wothe tondu gutire hingo ukaingira andu aria othe manaingira kwa muraguri kana kwa murogi akaga kuheo kanyamu kau ona kandikitwo gathitu kana gatambaya akaheo akauga aria munyitite andu akwa na ithitu na itambaya icio mutumagirira nguo-ini kiugo kia Ngai gikauga atiriri mugacoka mukoraga aria matagiriire gukua uguo wa ngeci umuthi kuri andu makuite and they did not ya githungu yugaga atiriri killing those who did not deserve to die ni kwenda mathomera ine nigetha mundaga nauga ine ati ni muragite andu matagiriire gukorwo makuite muragithagia aria matagirirwo ni gukorwo ni kuragwo muragithagia aria matagirirwo ni kuragwo na mukahonokia aria matagirirwo ni gutura uguo kuri andu ni tondu wa ugo ni twamathikire no mabataire gukorwo 2020 me muoyo oh Jesus no ni tondu wa ni ungirora hau rauga ati aria mahitaga ine those who hound aria mahitaga ri na magatega mioyo yao ya andu akwa ri ta nyoni uria itegagwo ri Ngai akauga atiriri andu acio ri ni ngamokirira haya irauga atiriri 22 bishop na maheni manyu ni moragite ngoro cia andu aria athingu o acio ni itehaririirie kunuha tarora kuri andu thikiriria ati ni tondu ni maingirire maheni ni mau morogi na ngori ine Biblia ikauga ate ikauga ta mathomere o ringi maheni manyu mau anjuria haha horo wa riri what traditions citu ta thoma uigwe na maheni manyu ri ni muragite ngoro cia andu aria athingu o acio ni itehaririirie kunuha ningi ni mugiririirie andu aria aganu matatiganite na waganu wao mahonokie mioyo yao no igwa kiugo kia Ngai kirauga atiriri ine andu ni magiririirio aria aganu matigeke atia mahonokie mioyo yao ningi ni mugiririirie andu aria aganu matigatigane na waganu wao mahonokie mioyo yao reke ngwire kai wa ngeci tambo uige Bible thi kai waganu ari uriku ucio wa guthikuruithia atumia ti waganu na Biblia irauga ni muohire andu ni mumohete mukageria mukagiririria matigane na waganu wao kari waganu uriku Bible irari au ucoke uthikiriria ine ndigenda tuthie riri ati aria manyitite ngoro cia andu migwate mahuthirite ithitu magacoka makahuthira itambaya ciandikitwo hau Ngai akauga ni ngaunanga uguo niguo twathoma ni ngaunanga ithitu icio ndiciunange njoke itambaya icio ndicitarurange ndekererie andu na ngoro cia andu akwa maumagare uria nyoni yumagaraga erekereirio kuma mutego-ini uguo kuri andu aingi muno thiini wa bururi witu na nja mategetwo na njira eno aingi ukoigwa ni tondu wa ki thaici gutirahingarite wa ngeci aingi ni tondu wa gwetha shortcut mundu ni arenda 2020 akorwo murathime na ndarenda gukira tene ugakoraga ni agera kwa muganga ni tondu wa wira uria arathi okorwo ni wa biashara at the end of the day
aingira giterenge-ini ni mundu turitwa hititwo na ni akaingirio aingi kiria kiratuma uigua ati mutumia ni aikara wiki kana muthuri ni aikara ni oraga mutumia na ni oraga ciana mundu ucio ungirora ni murorererie maroho mogo na oraguri tondu gutire mundu with a rational mind mundu tari insane mundu sane mundu mwega wina hakiri ungiuraga mwana gutire mundu ungiuraga mundu uri ungi maroho mangomi mari rumagirira ginya jiarwa cia jiarwa nikyo njugire atiriri wigua andu makiuga atiriri gwitu andu ni meitaga na ni mawarora urora mokite meitite na ni tondu wake ona mwe matiitaga ni tondu wa kwaga mbeca ona mwe matiitaga ni tondu wa kwaga uto aca ni mwarahurire maroho matagirire kwarahurwo na reke ngwire thikiriria ngwire Biblia yugite atiriri kuri mundu waturaga tufuri-ini wangezi ni gwenda uthikiririe kuri mundu waturaga tufuri na mundu othe urathikiriria ya muno Jesu akiuga atiriri agithi mwena uri ungi wa Geniserati kuri mundu waturaga tufuri-ini na aturaga atekirite nguo akayururukaga nari mwana wa mundu nyina na ithe marikuo kuri andu maciaranirwo nao no ni aregete guikara mucii akaunanga indo ciothe oho nacio agathi guikara tufuri-ini uguo ri uguruki ucio wa muingirite na ngoma icio cia muonagia atiriri thie kuri aria makomete matikomario nyumba thiini makometio cemetery ungiona mundu wothe uracokerera cemetery tufuri-ini guthie guikara ku na nikyo mundu ucio okire akiuria Jesu atiriri woka gutunina ida ritu ritakinyete niki Jesu akimuria wewe witagwo agiuga atiriri nie njitagwo Legion na turi aingi muno tondu oete maroho ma ngomi icio ciothe ciakomete ku iyo turi aingi muno na ndugaturage ureke tuingire ngurwe-ini tondu matiendaga guthira ureke tuingire ngurwe-ini ici na kiugo kia Ngai kirauga atiriri riria Jesu akomire roho ucio ri mwanake onekire agiuka aikarite rungu maguru-ini ma Jesu ena ugi muingi muno na kuma hau akihujia matura 10 ma Decapolis mwanake waturaga muguruki no aturaga muguruki aikaraga kuria ngomi ituraga tufuri-ini gwenda kwira andu aitu mume oraguri-ini na orogi-ini mume ngomi-ini mucokerere Ngai ciana cianyu itige gutuika bure mwarekereirie ciana mugitindikiriria na kianyu njohi-ini ati ni njohi anga ya ciana icio wagiriire kuoya mwana waku akahio tware kanitha-ini ahoerwo na arutirwo igongona kuo ukimuoya ugithii ugiita thakame kuria rui-ini ati ni tondu wa thakame yake kwarahura mburi ya mwana ucio tajira atiriri wenda uthikiririe reke ndimataririe wangeci ndagika imwe ni njuni ukunjuria ciuria nyingi mwana ucio ndungithinjira maita meri wangeci ndirenda gukwira na mundu wothe muthomu no tari muthomu ni oi ndungithinjira kwa Ngai no thinjire kwa ngoma Jesus ndungiruta igongona kwa Ngai no ruta igongona kwa ngoma he muhunjio mwe wekire uguo agetua mbura matu ni gwenda uthikiririe muno o matura maya maitu ma ugikuyu-ini agetua mbura matu akirwa mundu uyu urakomire ri ni augite we ri ni ari na miano na mithaiga atigeirwo ni guka na agikwaugire atiriri athikwo nayo mutukathiria ikiuga na kora atiriri riu ni ndikire na thina ni ngweka wendi wanyu agikioya miti yo akimudika I'm giving a little story agithikania mundu ucio na indo icio muhunjio ucio ndakirire loud about haha rigongo kwageire na accident ya kwirire hau ndungiruta magongona meri oko ni uthinjire mwana mburi mwana ucio wa mudedicatire kwa ngoma te no umucokirie kanitha-ini na wambe wiyohorithanie nikio urona andu maratuika bure ginya andu mwarugia atiriri andu maticokerere guthoma no tendete githomo gutire andu maticokerere ati anake aitu ni magire mawira no wendaga guikara mucii ti kwohwo mohirwo mucii magikare kuu maikare kuu onage ati mundu ginya wari mugi ni acokire mucii riu aikaraga mucii wa geci no tangienda kuhikania aikare na mutumia nyumba uguo urugagirwo gutire etikuo hirwo ne ngomi akohwo agaikara uguo mwanake wina 42 years 50 years arugagirwo ni nyina ningenaga tondu ndi haha njuragiria andu othe andu othe ciuria tondu wi haha ututhomithie nyonaga thuri moya njohi agacoka makamita thi makiaragia uguo no uru ati marahe aria makomirio nao mai ni muno ni njagirire kugurira wangeci gikombe gia cai kana mundu wi muoyo
ndimuhe kindu gia kuria no mundu utarona ati ni roho waitira wenyitithania na ndiru cia mithemba nikio riri ine kuri indo cietagwo kuri indo cietagwo ndiru nicio tuga na githwairi mikasa mikosi nona hii ati mundu ni akiumagara oguo ni anyitirwo ni ndiru ngoire haria kuguru kwa unekai ngoire haria anga riu ri ni mundu aroja mugima ndiru ici mwarutire ku cia mundu kuenjaga mugima ati nie ndiraikarite ndiraigua nyameno ni yanjia gukura maundu macio mwarutire ku mwarutire o riria mwanjirie kwarahura mandu aria makuite thino ni gwenda andu mathome mundu wothe urandora ni athome giki ndukamathomere 1 Chronicles chapter 10 verses 13 yugite maundu meri maria matumire Ngai orage Saulu uria wari the first king in Israel. Number 1 tondu Saulu ni aregire gwathikira Jehova na uge wa Jehova. Number 2 tondu ni aingirire nyumba-ini ya mutumia muraguri. Biblia irauga wega maundu macio meri nimo matumire Saulu oragwo. Uguo gwi gikuo gietereire andu tondu ni aregire gwathikira Jehova. Number 2 ni aingiririe maguru make na guthie kuhoya ndeto nyumba-ini ya muraguri. Moririe kiuria kingi. Haya ndirenda kumoriria kiuria kiriri Bishop. Unduire na ukristiano cinganagirira ha? Reke ngwire. Hatiri handu there is a clear cut line. Hatiri handu unduire na ukristiano cikanyitanira ever in life. Twiki atia? Umane uyu to respectete aciari aria mekire atia? Matuciarire. No anyita hii he kiugo ndiuka haha ndithomithie kiugite atiriri wa ngeci na njariria andu kiugite rorai maundu maria mwagaire kuma kuri aciari anyu. Yugite a useless way of life. Ne Bible. Atedo. Ate you inherited a useless way of life from your forefathers and your traditions. Gutiri handu o Kristiano nikio urona ungiikara wega wi thiini wa Kristo gutiri hingo mugatwara na unduire. Tariu tondu wi mama wa mundu Bishop ri wetro njohi ya muiritu nduguthie ndingithii gongona ria njohi ndingiruta magongona meri tondu na ndatua kurathima njue tini ni Ngai urarathima ingitirwo igongona njigwe kwi handu ria nyitana na tradition na ndirakwirwo tondu ni undu ndwiritie miaka na ni njiguaga mugambo wa Ngai ndirenda gukwira there is no two way. Nyonaga riri nyonaga andu metagwo riri maugaga atiriri ngwire nyonaga kuri andu thiini wa bururi witu wa Kenya mametaga na magakiuga ndigukienda ukamagweta muno ugakoraga mwana aciarwo ena ciega igiri kiga kia undurume na kia mutumia aturaga muturire mwagagu tondu athie na guku ri ndari hari agetwo Wanderi athie na guku agetwo Nyaguthie tondu aya matiranyita muturire wakwa marona uthio ndurore marona uthio ni wa muthuri no makona githuri ni kia muiritu no anyita ndugitukanie unduire na ukristiano uguo akiriguo mukristiano akoragwo ahana atukanitie unduire kurashia undu uria gukoragwo kwiho wa ngeci ruracio ruria rwaracagio ruria rwa tradition rwaumire kuu tene muno tondu ndungihota kwendia mundu ni gitio gitio gia ciari no nginya ndware mwana thie njire muciari ni ndoka tondu ni nyendete muiritu uyu waku na ni ngwenda ni gitio gia ciari no ndungigura mundu ni gitio niguo muikare hau no ndiramwariria na no nguthie na mbere na kumuriria ciurie tondu reke ngikwire gutiri undu muru ta gukorwo wi mundu wi no hinga koguo nie njuragie ciothe ni undu wa mundu o wothe na ningukorwo ngimuriria na ni wankeigua inyue muturaga muguthaguthite njohi mugiitaga murinyuaga mwarikia ngomi ikamwita barabara mukage accident mugakwa mumite kunyu ni wega kumenya gutiri magongona meri toguo Bishop wau gutiri igongona ria Ngai na ria ngoma na no nginya uthure kimwe ona akiugite
Ungikorwo wi rũa-inĩ na nyama-inĩ at the same time. You can't be lukewarm. No nginya ucagure wi mwena ũrĩkũ, tondu onake nĩ athũrĩte mũndũ utaramenya kũrĩa arĩ. Ngai witũ no egũtũhonokia as long as ndĩ haha no ndĩmũragĩria ciũria icio. Top Care Investment. Top Care Investment mokite hani undu waku ukorwo githie na mbere na kuigithia. Marakwira ni marakumagaria na rori ya mahiga wagura broti yao kuria Juja Phase 4. Juja Phase 4 ugagikorwo ukigura broti yaku bagakumagaria na rori ya mahiga ndukauge ati nduri na mbeca cia kwambiriria muthiki. Nĩ broti mugunda uthiũrũrũkĩirio nĩ thitima na kũrĩ na caretaker 24 hours. Kwĩna maĩ makanjũ makahũrwo njeki na mamatagi. Kwĩna mahũa na kũrĩ na mĩtĩ mĩhande na barabara cia thĩinĩ nĩ citĩtwo kagoto, koguo gũtirĩ handũ ũrona na tĩri. Oho kwĩna fire assembly na handũ ha gũthakĩra. Ndĩrenda wĩnyitĩre broti ĩyo tondũ marakwĩra nĩ 795,000 na ũrarĩho 50 icio ingĩ mũkarĩkanĩra ũrĩa mũkũrĩha. Ririkana nĩ marakũgũrĩra broti ya mahiga, nĩ marakũgũrĩra rori ya mahiga nĩgetha wambĩrĩrie mwako. Macerere Ruiru taũni Grace Towers kana ũhũre thimũ namba 0748 10 30 09 0748 10 30 09. Na nĩ ngakũririkania atĩrĩrĩ ta Wangeci wa Kariuki, ũngĩgathiĩ kũgũra mũgũnda onokorwo ti gwa Top Care, thiwĩtie title deed na ũkorwo ũgĩka due diligence kana ũgĩtuĩria na ũgĩthiĩ kũrora maũndũ mothe nĩ matuĩkire raithi. Gĩaga na kahinda na Top Care matikĩrĩ na thĩna, marakwĩra ũthiĩ nĩ megũkũnengera maratathi macio. Top Care Investment. Gũra broti yaku, wake gwaku, wĩikarage gwaku na ciana ciaku na irathimo cia Ngai ikũrũmĩrĩre. Bishop. Yes. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Ũndũire nĩ watwĩra ũhoro waguo. Ndĩrenda kwarĩria ũyũ mũrogi ũyũ ũthiĩte kwa mũrogi wauga survey na nĩma. In fact ndĩreraga mũndũ ũngĩ survey yaugire atĩrĩrĩ ikamba nĩrĩo rĩoĩkaine na ũrogi na ũragũri. No andũ arĩa maroganĩte mũno nĩ Agĩkũyũ na matũraga kwa rogi. Na mũndũ rĩu thĩna wa Agĩkũyũ nĩ atĩ nĩ ahinga makoragwo gĩtĩ kĩa mbere kanitha-inĩ gatagatĩ. Ũthiaga kũhunjĩria mũrogi agakũhunjĩria ũgaturia maru ũkahoyo ũkahoerwo tondũ we nĩwe ũĩ kiugo kĩa Ngai gũgũkĩra. Tũkwĩyebutania atĩa na ndiro wonaga rĩrĩ na ndiro icio na ndiro icio twehutirie twaheirwo ithitũ twatigĩirwo mahinya morogi nĩ aciari aitũ. Tũkwĩyebutania atĩa tũtigakue tondũ watwĩra no tũgũkua tondũ ngomithia kwĩ ngomi. Andũ metĩkia ũguo wauga ũngĩmenyera atĩ mũndũ wanyu wakuire nĩ mwaragia nake ũtukũ kĩroto-inĩ no arĩ gwĩta. Wauga ngomi ithiaga kwĩ ngomi. Na mau nĩ maroho maya tũngĩtũra twaragia na andũ arĩa mekire atĩa makuire. Na reke ngwĩre ũndũire witũ tũngĩaga gũcokerera mũno Ngai uma nĩ atĩ nĩ tũkahuka. Kũhuka nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũraga ta njĩra mũtongoria thĩinĩ wa century yothe rĩ tiga atongoria arĩa rĩu meki na nĩ tũrakĩmona rĩ. Who will take after them? Give me one. No one. Give me one. Ojire araumire university nĩ 1 2 3 na mũndũ ũyũ rĩ arĩ na sign ya ũtongoria na nĩ agatake after so and so. Thĩinĩ wa Bible ũthikĩrĩria mũno thĩinĩ wa Bible nĩ kwamenyekaga atĩrĩrĩ ine ati haya na ng'ania ndakoragwo ng'ania rĩ nĩoete njĩra ya werekera wa rĩrĩ wotongoria itiguo thĩinĩ wa itũra nĩ kwamenyekanaga na ng'ania nginya mũtongorerie wake watũ maũndũ nĩ mũndũ ũtarĩ wa kawaida. Tell me today njĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ũcio atĩ ritho ritũ nĩ rĩrorete na nĩ rĩrona. Andũ no nginya meherere ũhoro ũyũ wa kũnyitanĩra ũhoro wa ngomi nyamũ ciĩtagwo ithitũ nona maũndũ macio no nginya andũ meherere. Gwathire atĩrĩrĩ Wangeci gwathire atĩrĩrĩ he mũthamaki ũmwe waregire kweherera ũrogi na mũthamaki ũcio rĩ arĩ na mĩaka 24 akĩoya ũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli na andĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles chapter 33
from verses 10 sorry, akiuga ine akirega athiririe uthamaki anengerirwo uthamaki na miaka 22 years. Riria aregire Ngai akiuga ni arakara ni tondu wake, tondu ni arega kweherera uhoro wa traditions, urogi na maroho ma mithemba. 2 good years utongoria-ini wake Ngai akiuga akue, orageirwo ikuru. Iyo itagwo 24 years akua niki, akua premature death. Gitumi gia tuone premature death even in our nation. Muno ati tuonaga andu makiuga mwanake witu ni orire ndari onekana, mwanake witu ni orire higwenge agani kwina extra judicial killings, mwanake witu ni premature deaths everywhere. Umayugo-ini, umayuragwo-ini. Mary arauga atiriri nigetha tuingire ithaa riu ringi twaheo ni director nigetha utuhoere utue minyororo yo arogi. Morning wa Geshi and Bishop Waderi. Kindly niulize, inamaanishaje nikiota with my mom telling me I'm not dead, I'm alive. She passed away 4 years ago from now, but alirogwa. Please joriria ma. Hii kitu huwa inanisumbua sana. Sio mara ya kwanza ama ya pili kuota hivi. Ndimuteithie o uguoria. Akumirira ringi kiroto-ini, mwire akome na ndakana kwaririe. Na uge uguo wa Geshi augaga haha thiini wa ritwa ria Jesu ndagokira ringi. Amen. Na ndugathi kwerwo mundu oya authority ya Biblia irauga the power of life and death is upon your tongue. Aria mwire ndukana nyumirire ringi. Ndiramuhunjirie uguo ni tondu ari ndina andu aitu makomire. Muthe wakwa na huruke thayu. Nwanyita no ndanginyumirira. Tutire uhusiano ona hanini. True. Wati uhusiano ari riria nderirwo ni atwikana, that was the end of communication. Higwenge ni tuoranagia ndaurira kiroto muthe akanjita ndaurira kiroto ndirarotire ndeithia 1 2 3 wanderi ni ureciria oro wa ni muthe no warikia kuhuruka. That communication, that relationship is no longer. Akanio erwa kome. Na aria mara nduthikiriria na aria othe arahure reke ngwire wa Geshi ine to haha turariria nduguo aria othe arahure nigetha anake aitu monjoke thiini wa ruriri rwa Ugikuyu tugukomia by force. Marigeragia kwarahura ngomi ine makaremwo tondu riu yendaga mundu ina authority kuga itura riri andu aria makuire mutikana arahuke ndokana ume kaburi-ini uture kaburi-ini marigeria maremwo nigetha metikie riri kwi Ngai matu-ini maroho mari andu aria makuire ni maceraga guku ni makiururaga kiriko mawiguaga utuku tondu ni mararahurirwo na marathinjirwo mburi na thakame raitu ukaigua ati ni kuroneka ati kaini utuku katari maroho macio mokirire kurura makorura matura-ini magithahagia ciana wenduri waigua riri wenduri waigua family ikiuga atiriri ni ndina spiritual husband ni ndirakomwo na ni utuku mokiririe guka mutari agikuyu mutihonoke muthiitikire Ngai murokiria guka guo aripage ciana cianyu utuku iroto-ini. Haya, turathi na mbere na kunyitania na Bishop Waderi na nigetha tuthie na mbere na kwaririria uhoro wa urogi na uraguri na nigetha tutikana premature death. Ni wakeigua thiini wa kirikaniro ibuku-ini ria Ezekiel 13 Ngai ni augite ati muoragire andu aria matagirire gukorwo magikua. Imagine. Na mugicoka mukihitithia andu aria mukihonokia andu aria matagirire gukorwo makihonoka tondu magirire gukorwo meaku. Koguo ni kuga kuri andu makuire ni undu wa arogi na acio arogi no mekuriha no tondu thakame ya Jesu ni aitirwo mutharabai-ini ena hinya wa gutuhonokia. Tugathie haraya turacokereria uku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Jesu ni ararugama ringi thiini wa miturire itu na no tugutonga in Jesus name. Oh yes, gutire thoko enge guku muhuro wa riua ungigura nduthi muhiriga wa Yamaha na ciringi 20 ndoiga 20 bob peke yake. Muthenya wa muthe turi na muguri Njorua niwe successful bidder, reke tumenye uria aregwateire nduthi yake na tumumenye mundu no. Mundu uyu agwetwo James Mushiri kuma kuria Githunguri Riuki. Niki kiratumire utonye thoko-ini ino ya Haulo? Thoko-ini ino ndiratonyio ni muthuri wetagwo Chege wa Gacugi. Aranjira ati to bid kana ndi munyaka. Bid yaku unique na ya the view irari iriku?
bid yakwa anjĩrire njĩkĩre namba 1868. Andũ aya othe angĩ nao marakwĩrorera rĩ na matirĩ maretĩkĩra kũingĩra thoko-inĩ ĩno rĩ ũngĩmera atĩa? Ngũthiĩ mere moke meonere na ndĩraigua nĩ manjetereire mũno mone nduthi ĩyo. Koguo na kabũri nĩ gatunye muoyo. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkũnjĩra nĩ ekũmĩruta atĩ mbĩa. Kũruta mbĩa nĩ kũrurumia. Na gũthiĩ biũ. Gũthiĩ biũ. Bas. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 2x4. Kameme TV. Jesu nĩ mwathani na nĩ akuire mũtharabai-inĩ na nĩgetha tũhonoke, na ũrĩa wetĩkia nĩ akahonokio na nĩ atũhonoketie, na nĩ tũgwĩtĩkie ndũkanathũre na ndũkanaigue thoni kumbũra. Ũkoraga nginya mũndũ athiĩte ũguo atĩ ũthiaga o harĩa hena andũ kuga kanitha-inĩ wĩ mũhonoku no kauga Jesu, acio ũramera kĩ na nĩ moĩ. Tuthiage nginya na gũkũ kwĩ rebi ũkamera Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yaku. Tuthiage nginya gwĩ itonga, gũtirĩ mũndũ wĩraga itonga nĩ gũciĩtigĩra, ndũkaimwo mbia. Mere Jesu niwe wamahonokirie, wapende wasipende, na nigetha Ngai nake agakwenda na agakũhonokagio nawe. Ndũkanaconoke kuga Jesu nĩ mwathani ona ũngĩkorwo ũhana atia. Etiguo urogi no ũragũri, nigetha tumanwo na mathĩna mau mothe tũkĩrĩkĩrĩria na Bishop Wanderi atuhoere, na nigetha maũndũ macio ma ngomi, ciana citũ gũkuaga gũkomaga mĩtaro-inĩ, atimia itũ gũkorwo magĩtwo na gũkorwo magĩkomwo nao nĩ maroho makuire, tũkorwo tũkĩyebutania nao tondũ akuo mathikaga akuo na nĩo maranagĩria na akuo, na nigetha maũndũ mau mothe ma ũrogi ona maũndũ marĩa mwatigĩirwo ona wathire kwa mũrogi tondũ agĩkũyũ nĩ mathire kwa rogi mũno, tũkorwo tũkĩebutanirio na thahu ũcio ũrĩa Ngai atendete, atĩ mũico arogi maraya na magui nĩo makaga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Etiguo nĩguo Revelation yugĩte. Atĩ yugĩte atĩa? Yugĩte aici, arogi, atunyani, itharia, acio aragũri arogi, magui, riu aya metagwo ũguo ũraigua atĩ kiugo kĩu nĩ kĩritũhaga gũtinda mũndũ akĩgweta magui rĩ, nĩ arĩa makoragwo na rĩrĩ no roho ũrĩa tũrendete kũreherwo aca, nĩ arĩa makoragwo na maroho marĩa marendete kũitwo gũkũ Kenya, tũkĩregana namo, tũkĩra Kenya mũtigetĩkire kũhikia mwanake akahikia mwanake. Nĩ wacio Biblia yugaga atĩ namo magui. Ni njuga nĩ Tommy. Nĩ gayism. Metagwo magui. Nĩ Biblia yugĩte.
Hĩndĩ ĩyo nĩ ũka na nikiona kuri indo Ngai atetĩkagĩra kuri indo ono kuri ndĩ andũ nĩ kuona mahũthagia maũndũ. Biblia ikiugĩte nginya mũndũ ona angĩkorwo ena sadaka ya umaraya ndakanarute gĩcunjĩ gĩa 10. Ma. Ĩni ahũthĩre ĩyo nĩ ahũthĩre ũrĩa akũhũthĩra. Nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai nĩ atheragia. Rĩu nĩ no yakũrũmĩrĩra kiugo ũrĩa kiugĩte. Reka twambe tucoke rĩrĩ. Ũrogi ũnoragũri na rĩrĩ. Niĩ nyambagia topic gatagatĩ ndoragũri. Wangeci? Arahũrai mũthikĩrĩrie andũ a nyũmba itũ. Arahũrai maroho biũ nĩmo mau mũgũtũra makomaga na ciana cianyu ũtukũ. Mugage atĩ mũirĩtu nĩ arauga mbu ũtukũ oria kauga he mũndũ nirĩpire ũtukũ na mũrathĩnjire mbũri ya kwarahũra gukaguo na kwarahũra andũ angĩ makuire. Maroho mau nĩ maroho mau matiohekaga na ihenya. Rĩu rĩ tuthome tukĩrĩkĩrĩria rĩ what do we do tondu nĩ tũkoretwo tũgĩka andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo na nĩ ũkire kiugo nĩ kĩmwe kĩrĩa wathomera andũ na no tũkũmathomera thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 1 verses 18. Kiugo nĩ kĩmwe atĩ Ezekiel erirwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ arakara na nĩ aunanga ithito icio na itambaya icio cia rogi na aragũri cia andũ arĩa mathiaga gwetha ũrĩa magũteithĩka na njĩra ya raithi. Ngai akuga na nĩ mwatũmire andũ matagĩrĩire gũkorwo makuĩte mũkĩmoraga. Ngai akauga nĩ mũrakaru nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na mathomere first Peter. In fact ya people reke gwire andũ monaga atĩ nĩ Ngai oya nĩ Ngai tuthiaga mathikokerwo guo nĩ Ngai ũroire na nĩ Ngai waheanire no koraga aingĩ nĩ acio mandĩkĩtwo. You killed even those who did not deserve to die. Mundu ni athome Bible yake. Thĩinĩ wa Petro 1 verses 18. Nake Ngai arauga atĩ rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro 1 kamuhari ga 18 irauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũĩ kĩrĩa kĩarĩhirwo nĩgetha muohorwo kuma mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu. Ati nĩ kuga kĩ tauga nĩ mwekire atĩ Petro 1 kamuhari ga 18 Bishop karauga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũĩ kĩrĩa kĩarĩhirwo nĩgetha muohorwo kuma mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu. Nĩ mũĩ nĩ hau ona ingĩenda twambe tũrũgame hau nĩ mũĩ kĩrĩa kĩarutirwo nĩgetha muohorwo ũguo muohorwo kuma kũrĩa maũndũ-inĩ marĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu maũndũ-inĩ nĩ mũĩ kĩrĩa kĩarutirwo. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩkĩ kĩarutirwo hau kĩandarauga gatũrũme ka Ngai Jesu Kristo karĩa gatarĩ na kameni ithuĩ tũrohorwo Agĩkũyũ. Ũrenda ũnjĩre we mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũthuri ũyũ wohorwo biũ kwaria na mbũri yarĩ muru nĩ kũruithio wohorwo na mbũri ĩragũrirwo haha Gĩthĩga wohorwo na mbũri ng'ondu ya Mũrang'a nĩyo yakuohora nĩkĩo watũria ndirũ ta mathomere tareke ndĩmathomere Bishop Mwatikauge nĩwe ũrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro 1 kamuhari ga 18 ngũthiĩte nginyagia na kũu 20 karauga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũĩ kĩrĩa kĩarĩhirwo nĩgetha muohorwo kuma mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu. Inyuĩ mũtiarĩhĩirwo thirĩ na kĩndũ ta thahabu kana fedha iria ingĩthũka. Mwarĩhĩirwo na igongona rĩrĩ goro rĩa Kristo we mwene ũrĩa wahanaga gatũrũme gatarĩ na kaũgũ kana karoro. Ũcio nĩwe wathurĩtwo nĩ Ngai o mbere ya thĩ yũmbĩtwo na nĩ acokete akonanio matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩrio nĩ ũndũ wanyu. Mwarĩhirwo na thakame mwagũrirwo na thakame ya Jesu. Mũndũ ũcio thakame ya Jesu. Mũndũ ũcio ndangĩohorwo na thakame ya kĩndũ kĩngĩ. Ya mbũri. Ngwĩre na mathikĩrĩrie wega nĩgetha ndĩmũhoere nĩ thĩinĩ wa na ndũkanjũrie kũrĩa menyeire no wega gwĩka research yaku we mwenyewe niĩ nĩ research yakwa njĩkĩte wangeci nĩ thĩinĩ wa ũndũire na Ũgĩkũyũ witũ ũthikĩrĩrie mũno thĩinĩ wa the 47 counties that we have in our nation 3-4 counties iria ciĩna andũ maraigua rũthiomi rũrũ rwakwa arĩa twĩtaga andũ a nyũmba nĩkuo kwĩna rehabilitation iria nene mũno na iria nyingĩ mũno cia anake. Thikĩrĩrie anake a 25 years and below arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgraduate na second degree masters degree university. Ũmũthĩ
maragiririo ria mekunywa dawa cia kurevia marageria go salvagewo ni to ni mwamathinjire mburi mukiako manengera kwa Ngai kiria survey yonanirie atiriri thiini wa kaunti ya Kiambu ri ciana cia class 3 ni iranyua dawa cia kurevia. Ngwirire undu umwe wathinjira mwana wa muthinjira wa mudedicate kuri ngomi ndirenda gukwira ndukamutigithukania na maroho makwanyu na nikio rona umuthi uyu ni tuguciara mundu ungitwo ruciu muthamaki. Ndirenda ututigithukanie utwire kiria tugwika no tuhoere. Nguga atiriri cokererai Ngai. Ngai arauga na ruriri muthikiririe mucokerere Ngai. Na Ngai ndari na Ngai ni watha na kuri hingo ikinyaga thaigathiga. Cokererai Ngai. Mutige kwananga ciana cianyu na magongona maria matagiriire. Na tutithiaga umuthi rungu rwa mite, tuthiaga nyumba-ini ya Ngai. Cokia ciana cia nyumba-ini ya Ngai. Atongoria ruriri inyuothe ni njui ni mundorete na ni murathikiriria. Cokia ciana cianyu kwi Ngai nigetha ruciu tugie na muthamaki. Tha ici ni gwetherera muretherera no o riria Ngai abataire gukorwo atwambarariirie. Mburi cia Limuru cia Murang'a na cia kundu guothe kuria muwi itikamukura ndiru-ini na ndwari-ini cia ngomi cianyu. Mugutura ndiru-ini, mugutura kiriro-ini kinene na kieha gitamenyeka kuria kiumaga. Tukuhetukwo ni county ingi riria irakama university na igiakaga macukuru maringi manene muno makiria. Ithui turang'ang'anira gwaka rehabilitation center tu salvage anake aitu na iretu aitu ni tondu ni marorereirio ndiru. Ni nguhoya Jehova Ngai mutura muoyo aiguire gikuyu gitu tha tucokerere Jehova Ngai wa Israeli. Tutiombetwo tuhana uguo no ni twaingirire maundu-ini maingi tukihingica o toria nyoni ingiraga mutego-ini. Mutego ucio ri urogia tuka muthenya wa umuthi na aria akura ri more aria akuma ri na akuhonoka ri mahonoke. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha ni tondu we wi Ngai na watu aguthaitha ni uthaithikaga uigue tha muno makiria na ni ndaguthaitha ni tondu wa thakame iria yaitikire mutharabaini o iria ithuĩ Jehova Ngai tutangihotire gwikura gutari thakame iyo iguru wa maundu maria matuohete ndiru na iguru wa bara na maundu maingi maritu maria maturumirire. Ngai ni ndaguthaitha tuiguire tha tukure na utuhonokie tukwenda thayo na gukurumirira. Twahoya tutigathinekanio ciana citu itigathinekane ona itikanoneke ta ciana itari kiene mure specially ciana citu cia tuhi. Ngai ni ndaguthaitha uroigua tha utuiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na waria mahuthagira ithitu na itambaya cia kuohandu norogi noraguri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maroho macio marwaga hinya marotoma marohinyiririka thiini wa ritwa ria Jesu aria mathia kurongoria marwaga gikeno maingirwo ni kieha na ni ndahoya Ngai gutigakue ringi ta kuringana na kiugo giaku mundu ta disavete gukua ndagakue ature muoyo thiini wa Kristo Jesu ni twahoya ona twetikia. Amen. Amen and amen. Ithito na aria mekiritwo indo icio megucitwara kutono wa mahoera ni makandehera makurehere ku kuria kanitha-ini Kiambu ri Sunday. We urarigwo kuria gutwara indo icio na igucinwo no we no ohirwo ndigi guku guo ni wekirirwo ithito thio ndere haria kigongona-ini ngoragwo kuria Kiambu town kana wangi mwikura muno twarira mutungatiri waku umwire nie ni ndiraiguire kiugo na ni ndohoka ndigutura na ndiru. Ona aria matigeirwo magongona ni macũcũ mao na aria mwatigeirwo magongona na nguo mutacururagia nyumba cia andu makuire mucicururie na mucicine thiini wa ritwa tondu no igutura cietagia gikuo kwanyu. Bishop wonekaga kunari ni ngoragwo nyonekaga guku gwa Kameme every Sunday thaa ithatu. Ni ndehaga kiugo guku every Sunday thaa ithatu cia rucini nginya thaa inya na kumania thaa thita cia muthenya nginya thaa mugwanja na ngoragwo guku mucii wa Kiambu town kanitha woka tuurie kanitha wa Hema kanitha munene wa Hema wa Christian Foundation Fellowship kana CFF gutire kanitha ungi wa Hema wiku no wa CFF.
na no nie ngwendagiria mabuku no batindika ni ucio witagwo riu riri ugi uria Ngai ahete na nikio urona riri nuona ngeria muno horo wanake ni tondu Ngai ni andeithirie nginya kumahingurira cukuru witagwo His Grace Technical School ndure wauga nigetha riri nwi niki na moka kanitha imarihagia nuthu oko ni computer packages riria kuria kungi kurarihio ngiri ciganona kanitha gukurihia nuthu nigetha gutiga ikare mwanake mucii mwanake ndagirire kana muiritu guikara mucii ari othe marikitie macukuru ni moke hau kanitha-ini meyandikithie all the packages ya computer ni half the cost. Wow. Moke kwina namba mundu ahuraga andu aria mekuraihu mundu wothe wi kuraihu kwina namba mundu angihura muno ahuthire namba yakwa niguo ya namba yakwa ni 0721 niguo 64 35 38 nigucokera ringi 0721 64 35 38. Bishop Ngai wa muoyo rokurathima. Thanks a lot. Ni undu wa gwitikira gukorwo giuka na gukira tene guka kumera uhoro wa ma wa Ngai andu akwa moraga ni kwaga umenyo naguo umenyo ucio ri ndungiumenya wikarite thi no Ngai ahuthirire mundu tawe okia mahe umenyo tocio Ngai wa muoyo rokugitira na kuhe ugio na muingi makiria na rio ritwa riake rigocagwo iguru ria muturire wako na wa andu aria giothe meroreire. Amen. God bless you. Thanks. Tuma na Bishop Wanderi na nwakeigua na hindi ciothe ngwiraga ungigokira wiigua undu Ngai ni ekwendete wiigue ndugakui undu ucio no huthu andu mukiraga ugokira uguo gacoka hwaini ugathira no kiria ngwenda umenye umuthi kiria uiguaga kiria wonaga kiria waragia Ngai ni akoragwo amenyete kuri mundu waririo muthenya wa umuthi ndugatuike mburamatu tondu mburamatu ni kura yuraga na Ngai wa muoyo ni akwendete ngugutiga thiini wa Rugambi na Njogu wa Njoroge okia gutware thiini wa Ndurumeni matura-ini na ngukwira Ngai ni akwendete ndugetigire na ndukanetigire kuga Jesu ni mwathani hindi ciothe. Tito wangicwa Kariuki kuma kaunti ya